Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. Ithimi cia maĩ rũĩ-inĩ rwa Chania gũikũrũka na gĩkĩro na kuma rũĩ rũu ngumo yaruo. We don't want anything else. Mau mangĩ mothe nĩ matiganwo namo. Siasa kando. Ona tũtirenda kũmenya atĩ nũ ũrarehe kana nũ. Nyota wa maĩ kũgũmĩra icigo nyingĩ cia Murang'a. Thibitarĩ wa Gatundu kũmũrĩkwo o rĩngĩ kumana na gũtebeba ũtungata-inĩ. Hiyo sinamea hapa ndio ulikuwa sasa, hapa ndio kulikuwa nikiangalia kwa kioo hivi. Nasema hata sasa naelekea wapi sasa? Maana kipara kinakuja na mimi mwenyewe bado ni mtoto. Na tuna ripoti ya mwanya ĩgiĩ thogora wa kũramata ihara. Na cihandĩte wega thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ nĩ mathaa ma kũmenyithia bũrũri wa tinda na njĩra ndaya kakũnyita ũgeni metheni itũ ya mohoro mũtaũri itũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ aikari a Thĩka nĩ mamakĩtio nĩ gĩkĩro kĩrĩa rũĩ rwa Chania rũhwĩte maĩ, makiuga gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio amu nĩruo rũĩ rũrĩa rũnene mwena ũcio. Maugĩte wagi wa mbura kwa ihinda iraya ũndũ ũmwe na kũhingĩrĩrio kwa maĩ matũũra-inĩ mangĩ nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie rũĩ rũu kũhwa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathĩna ma maĩ matũũra ma Gatanga, Gatundu ya rũgongo na Thĩka. Njenga wa Mbũi nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Miaka mĩhĩtũku makĩria rĩrĩa kurĩte, ũũ nĩguo rũĩ rwa Chania rwahanaga, mũrurumo na ũingĩ wa maĩ ũkĩgucĩrĩria ehĩtũkĩri arĩa mambaga kũrũgama kwĩrorera kana kũhũrwo mbica kumana na magegania mũthaka ũrĩa warehagwo nĩ ũingĩ wa maĩ macio. No ngumo ya rũĩ rũrũ ĩthiĩte ĩkĩinĩkagĩrĩra amu nĩ rũrĩkĩtie kũhwa, aikari makiuga nĩ ũndũ matarĩ mona amu rũĩ rũrũ nĩruo rũnene mwena ũyũ. Tũikarĩte mbura ĩngiura maĩ marĩa makoha ona ndũngĩkinya haha mũthuri mũrata, tondũ haha ndurumo ĩno maĩ makorwo makiumĩrĩra harĩa makagwa nginya thĩ na nĩ ũgucagĩrĩria nginya ageni na andũ aingĩ gũka kũrora rũĩ rũrũ tondũ maya nĩ matheru na nĩmo ndĩranyua to makome matheru. Gũkũ Chania tũmakĩte nĩ rũĩ rũrũ tondũ tene rwaiyũraga rũgatũingata kuma haha rũĩ-inĩ rũgatũtwara o kũrĩa rũgongo, no thaa ici nĩ rũhũĩte na njĩra nene mũno. No niĩ ndĩrona tarĩ andũ arĩa mateaga, yani ta mĩtĩ ũguo ĩgatemwo ĩkahingĩrĩria maĩ, yani andũ arĩa mahingagĩrĩria maĩ na gũkũ rũgongo magekĩra ndemu-inĩ ciao makeigĩra maĩ. Rĩu rũhũĩte nĩ tũrona rwĩna thĩna mũno tondũ nginya thamaki ndũngĩtega, nĩ tũtegaga nginya thamaki gũkũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ tũĩ gĩtũmi nĩkĩ, nĩ atĩ ithuĩ enyewe no ithuĩ twaingĩrire mĩtitũ tũgĩthiĩ tũgĩtema mĩtĩ itũ, tũgĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie, tũgĩthũkia njũĩ-inĩ citũ, na rĩu nĩgetha tondũ already thĩna wĩho tũtingĩtũra na thĩna nĩnginya tuone solution. Kĩhumo kĩa rũĩ rwa Chania nĩ mũtitũ wa Aberdares na rũkoragwo rũrĩ mwĩhoko kũrĩ makiri ma aikari kuma Gatanga kaunti ya Murang'a na Gatundu ya rũgongo kaunti ya Kiambu ũndũ ũmwe na Thĩka, no rĩu matũũra maya maihũire nyota. Ng'aragu ndĩrakorwo ĩrĩ nene ũũ nĩ kũritũhĩte mũno nĩ tondũ nĩ tuonaga mbura ĩgĩũka onakorwo ndĩgũka ĩrĩ nyingĩ mũno nĩ ĩkoragwo ĩkiura mahinda kwa mahinda na gũgagĩkorwo kwĩna ũgemu na gũgakorwo kwĩna ũruru matũũra-inĩ maitũ. Kũndũ gwa mahũa kahũa no marahũthĩra maĩ maya, rĩu maĩ maya nĩ mathiaga makanyiha nginya haha tũikarĩte ũgakora nginya hatirĩ maĩ marakĩra ona hanini. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura especially here in Thĩka nĩ gũkoragwo na maĩ maingĩ mũno marorĩra kũndũ na kũndũ, no gũkorwo na njĩra tũngĩteithĩrĩrio nayo ya kũhota maĩ macio makorwo moyo maigwo nĩ ũndũ wa rũciũ ta rũrũ twĩna ruo rĩu. Mũingĩ ũtigĩtwo kĩorota nĩ ciĩko cia ũtemi wa mĩtĩ, makĩũria aikari kuma kaunti ya Kiambu na Murang'a macokie ũndũire wa ũhandi wa mĩtĩ kũgirĩrĩria mogwati ta maya gwĩcokera. Nĩ wega wĩ Mũkenya o rĩrĩa ta rĩu ithuĩ tũkoragwo gũkũ taũni-inĩ rĩ twĩna icagi rĩ, nĩ wega rĩrĩa wathiĩ kwanyu gĩcagi itho wacera ta wikendi ũgatiga wahanda ona ongorwo nĩ kamũtĩ ta kamwe ũguo rĩrĩa wathiĩ mũ event handũ gĩcagi. Ithuĩ tũta gĩkundi kĩa Hearts of Green nĩ tũrauga mweri wa April twĩharĩirie gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ milioni 10, gũkorwo tũkĩhanda njũĩ-inĩ, tũhande mathukuru
na tucoke tuhande mititu. No nĩ ingĩahoya ithuĩ tũrĩ a Kenya tũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ tũkũnyitanĩra rũĩ tũthondeke wega na tũkũrie mĩgũnda na indo ingĩ cingĩtũteithia no tũkorwo twĩ handũ hega mũno kwanza ithuĩ mbeũ ĩno nini. Riri ngumo na ũthaka wa rũĩ rwa Chania cihocetie kũrĩ kĩmera kĩa mbura kĩrĩa gĩtaramenyeka gĩgoka rĩ, na o ta Akenya arĩa angĩ aikari gũkũ manyitĩrĩire mara na ngundi na mwĩhoko atĩ itu rĩa mbura nĩ rĩgũka kũhonokia rũĩ rwao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Waboi. Wagi wa maĩ matheru ma kunywa kuhuthira na nginya ma kurima ni watekete na njira nene muingi wa matura maingi kaunti-ini ya Murang'a ta Kangima, Mathioya, Maragwa, Kigumo na Gatanga. Thina uria riu ugumeire nginya macukuru hamwe na macukuru mamwe maria mehokaga maĩ ma kuruga. Na ta uria Victor Kinothia aratariria riu muingi wa matura maya uri ugwati-ini wa kurora mirimu iria yumanaga na giko na riu marakaira thirikari kumateithia. Kaunti ya Murang'a nĩ mweheanaga maĩ marĩa maingĩ kaunti-inĩ imwe, no ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ kũrĩ matũra maingĩ matarĩ na maĩ matheru ma kũnyua, kũrĩ mona kana mahũthĩro mangĩ. Tũrĩithagia gũkũ Murang'a no ũrĩithi nĩ ũritũhĩte nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Tũracemania na aikari a Gĩthĩga kũrĩa nĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na Kangima, na gũkũ thĩna wa maĩ nĩ mũingĩ. Na gũkũ tũkona thĩna wa maĩ mũno kuma ta Kĩarũ akue gũkũ maĩ nĩ twagire. Turanyua mwera ng'ombe kinya mbũri na kinya na ngui nĩ nyua maĩ macio. Nĩ thĩna rĩu ũingĩrĩte macukuru-inĩ ma sekondarĩ, kwa mũhiano cukuru ũyũ wa imwana wa Dr. Kĩano. Ũguo maita maingĩ tũbocagwo kũgũra maĩ ma busa kuma Murang'a, maĩ marĩa mokaga rĩmwe tũgekĩra matangi-inĩ maya. Tũkoha thabarĩ nginya itũra-inĩ rĩa Mũcagara mwena wa Maragwa Rĩnji, na mbica ici cia ũmũ mĩgũnda nĩ kĩonereria kĩega kĩa wagi wa maĩ. Njũĩ no ta rĩu no rũmwe twa Maragwa rwĩna maĩ, na rĩu nginya rĩu ndagĩka ici gũkinyĩra maĩ nĩguo kwĩna thĩna. Aikari gũkũ matahaga maĩ na bunda ici na maratwĩra mathiaga thabarĩ ndaya. Nĩ tũ-waste nginya mahinda, tũtiona nginya mahinda ma gũthũkũma tondũ wa wagi wa maĩ. Thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ umanĩte na kwaga mbura hamwe na njũĩ kũhũa, ta rũĩ rũrũ rwa Gacĩ rũrĩa rũrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Sabasaba gũthiĩ Keno. Mũingĩ ugĩte rĩu ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũnyua maĩ ma gĩko. Rĩu ũguo mũrona maĩ maya mahana ngirini, rĩu mau nĩ matumbĩ macio ũrona nĩ twĩtigagĩra tũtiganathiĩ kũruga, ona taha maĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ kũruga ngima ũraruga ona nĩ ũruge nginya kĩũra. Matumbĩ maya rĩu na nĩ twĩtigagĩra matigatũrĩkĩre nda tondũ na maĩ maya rĩrĩa tũrahe ciana na nĩ iguaga nginya mwana ũyũ nĩ araharwo. Gũkũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ tondũ hata kuigua rĩngĩ andũ mathiĩ thibitarĩ angĩ nĩ nda ĩramarĩa na tikĩrũkĩngĩ nĩ maĩ tu tondũ tũranyua mwera ng'ombe kinya mbũri na kinya na ngui nĩ nyua maĩ macio. Rĩu morĩtie thirikari nene hamwe na cia kaunti kũnyitanĩra na kambuni iria iheanaga ũtungata wa maĩ Murang'a nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciatambia maĩ matũra-inĩ mothe. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩenda nĩ korwo tũkĩona maĩ tondũ ta rĩu niĩ nguanagĩria andũ atatũ, ngue mũtũngi na ngue ciana ici cierĩ tondũ ndũrĩtiga ũmwe na ndũrĩkuo ũmwe. Koguo niĩ no ngene mũno tũkĩona maĩ tondũ ta na rũĩ rũrũ mũrona haha bado no rũhũaga. Rĩu ũngĩũka ũkore rũhũĩte nĩ weterere rũgĩe maĩ na maĩ menyewe ti matheru. We want to water here in our spray in our homes. We don't want anything else. Mau mangĩ mothe nĩ matiganwo namo, siasa kando. Ona tũtirenda kũmenya atĩ nũ ũrarehe kana nũ rĩa ũithuĩ. Ithuĩ tũkũria nĩ tũreherwo maĩ o ũguo maĩ mokĩte maumĩte na gũkũ kana maumĩte na gũkũ Kĩanda, ona macio mana Kĩanda no matũkuĩrĩirie maĩ marĩa marĩkinyĩrĩra mũndũ gwake rĩ water is water. Ibotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mukana mũrũrũ nĩ ũrutĩirwo arĩa marahingĩrĩria njũĩ na rũgongo kwĩguna kaunti-inĩ ya Kiambu kũmĩrĩra makaya ma aikari arĩa marĩ Kĩanda kwaga maĩ ma mahũthĩro. Mukana ũyũ ũrutĩtwo nĩ komishona wa kaunti ĩyo thutha wa mũingĩ kuma Gĩthũngũri gũkanĩrĩra nĩ arĩa marĩ rũgongo nĩ ũndũ wa kũhingĩrĩria maĩ na gũtũma arĩa marĩ Kĩanda magũmĩrwo nĩ nyota. Charles Gĩkunga wa Kariũki ena ũhoro makĩria. Kumanagia na mogarũrũku ma rĩera kũrĩa gũcũngĩrĩire kũma na kũniara kwa ihumo cia maĩ na mũigana wa maĩ njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ ũgacoka thĩ, mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ wagi wa maĩ na kũnyota. Atĩ tũkorwo twĩ farm andũ no kinya meherere itwe cia maĩ, no kinya meherere njũĩ
no kinya meherere kuria gwitagwo wetlands nigetha tucokie mai uria magirire. Ucio ungi ni ati thirikari na mbango munene twagia na mbura nitukugeria gwika kindu gitagwo tudamu tunini kana kunyita mai, water harvesting and harvesting, nigetha kwagia na kiundu ta giki mai mau kwagia gwatuka ni kumite tukarekagiriria mai hanini hanini. Muingi uria uikaraga hakuhi na ihumo ici cia mai ni wambitie kuorotwo ni kiria kuratuika ni kuhingiriria mai kuma na rugongo mategweciria aria marahuthira mai maya kianda-ini kia ihumo icio. So tumeweza kuweka mikakati na kupiga marufuku mambo ya kufungia maji katika zile sub county siko nyanja za juu. Tumesema kuanzia leo wale watu watapatikana wakiwa wamefunga maji au ni watu wa kushika na kupeleka kotini. Ya pili, tumesema hakuna license hata moja inapaswa kutolewa tena ya maji kwa wale watu nini wanataka kuanza biashara za maji wapi, mpaka wakati hali ile tuko nayo ita improve. Kuringana na county commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha augite mai maria matigarite mekugayanwo na githimo na muingi kuheo mai na makereka metereire riria iguru ririhinguka na mbura yure. Kuanzia leo, lakini priority yetu itakuwa ni wale domestic users. Au wengine wanalima watakuwa wanapewa maji kwa sababu wao lazima tufanye nini tukule na watu wale wameajiriwa kwa mashamba wasifutwe. Lakini priority yetu ni maji ya kukunywa. So kuanzia leo tumeanza water rationing na ambayo tutakuwa tunakutana kila wiki tukiangalia vile hali ya kiangazi iko. Situation ikiimprove tutaachilia. Isipo improve tutakuja kupiga marufuku mpaka tutafunga ile maji inapelekwa kwa mashamba completely. Matura matiganite kaunti-ini ya Kiambu makoretwo magicakaya ni wagi wa mai na uguo kuringana na Nkanatha mbura yaga kura na ihenya honge iria iromboyanagia na mai ni ikugiririria aria marimaga na mai kumahuthira. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thibitari wa Gatundu level 5 kaunti-ini ya Kiambu o ringi ni wikorete ukimurikwo ukirikana mutumia murito wathiete kuherwo mwana kuo akwireirwo ni mwana wake undu uria family ya mutumia uyu rauga wacungireirwo ni kumairiria kwa urigitani. Harrison Nyaga augite mutumia wake Nancy Karimi arehetwo thibitari-ini ino kuri tariki 17 mweri uyu wa keri kuheo mwana kuria athimirwo akioneka mwana wake ni munene na ona thutha wa gutuika no athinjirwo ni ikarire nginya muthenya uyu ungi atatungatite na akinya kurutwo mwana ni areketie gukua ni kunoga. Ikinya ria gukinyira thibitari uyu ni riringite ihiga. Oro ringi thibitari uyu wa Gatundu level 5 ni umurikitwo arigitani makigiritanio na kumairiria guteithura mutumia uretwo Nancy Karimi uria wokete kuheo mwana kuri tariki 17 mweri-ini uyu. Atwikwa kureo muthenya wa which was on date 17 akorwo ena ruo ruingi muno. Madagitari matuika ma kumurekereria tondu amera mwana wake kurigana uguo scan yonanitie ri abatirie gwikwo kiria CS. Nyaga thiete na mbere kuga mutumia wake ni aikarire na ruo muno o akiragwo mwana ni eguikuruka o nginya gugikinya muthenya uyu ungi o agikayaga na ndage wa kumuthikiriria wega o ira athi guthimwo akerwo bado mwana nokite amera mwana ndaregwa aikarite wega ri akamwira aca mwana na gucuka na gwika atia na guka rita waza around the 10 cia utuku wake uria thimu muthenya ucio wa date 18 ucio ya Friday akinjira ke no akiremererwo biu agikinya ni egutwarwo thieta niguo arutwo mwana niguo gwakorirwo mwana ni akuite undu uria Nyaga arauga ni ungiarigereirio korwo arigitani ni mekire mituki gutungatira mutumia wake. Ni rikiuga ni negligence tondu no akimeraga mwana wake ni munene ari 4.2 abatirie CS makiigno undu ucio makiugaga CS ikorwo na procedure no batirie we ma procedure ndingiota gutariria no ndarumiriria ri uguo ndirokire ndaiguire ni ta utari na ndagitari wa CS mathaa macio.
Ona gutuika urugamiriri wa thibitari ino ndwetikirite gutwariria iguru ria mateta manyaga, atongoria ago Gatundu ya rugongo marauga kwaga gukinyanirio wega kwa wiguano wa gukorwo thibitari uyu ri rungu rwa thibitari munene wa Kenyatta University nikuo kurehete mathina maria mekuo. Mkataba ucio utwigite riu twi handu ta Jagatha tutiri nyamaini na tutiri rũa-inĩ tondu madagitari maria meku marehetwo ni thibitari ya KU no oramati wayo kana contract ile yariho ya kwarĩrĩria ũhoro wayo ri no nginya ratify ni governor ũrĩa wikarire giti na governor ni tukimwethangĩte ũguo na ndarakĩoneka. Mateta manyaga mareyongerera kuri mangi maingi ma muingi wa guku Gatundu ya rugongo makuga ati motungata thibitari-inĩ uyu ni makoretwo mathararĩte. Ndare maidota ha te atomorabu ndero services ino ate services ino gutire ate hia ndo guthimo higo agaro guthimo ndo hakuna kitu kama hiyo trauma aja mondo gathimurwo specific hospital ate ginya no ginya mondo akwira atiriri thi hana nigetha one dawe niboneke one service hiyo tukeuria governor mwenye ndangihota ukinyira andu acio tondu ni maranagiria utingituika ati mumurwaru arathie thibitari ya Gatundu akandikirwo marua agathie nja akahurwo mbica akandikirwo prescription agathie nja na guku turerwo thibitari dawa ni ciheanitwo ni turaria ihoro ya referral hospital referral hospital ri ni ufati ukorwo gitumwo uthio kahurwo mbica thika ucoke umirehe nigetha yukethomwo. It is a great concern na ni tukuhoya governor itu wa Matangi tafadhali utorore uhoro wa thibitari wa Gatundu. Ni maundu mathiete na mbere riri governor wa Matangi akoretwo akiuga kuri na njama ciambĩtwo cia guthararia motungata ma urigitani thibitari-inĩ cia muingi Kiambu akihita kauga kuhuruka o nginya atigirire urigitani ni wagacira. Ngiribotera Inoro TV ritwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Kugia kihara gatagati ka athuri makiria mundu ari withiini wake ni umwe wagithagia aingi thayo na gutuma amwe mature na ngofia kana menjagwo mahinda kwa mahinda na kuri aria mataciendete marauga gutungata kihara matuko turi ni garama. Hindi na kuri uguo Kibani wa Kariuki kuma kaunti ya Mombasa ni muthuri ugite na uthunduri na akagia ngumo kumana na wira wake wa kumoya athuri aria mena ihara na kumahaka dawa ya kumateithĩrĩria gukũra njuĩrĩ ihara-inĩ ciao. Undu wa kumakania ni ati ihara ici icokaga kumera njuĩrĩ. Njenga wa Aboi ni uharĩirie riboti ino ya mwanya. Ndereti ĩgiĩ ihara ĩtaũragwo na njĩra ĩtiganĩte, amwe makiuga kwĩ ihara cia mũhĩrĩga, cia ũtonga, cia kũhara na atĩ mũndũ angĩkĩra ngũbia kwa ihinda iraya ũhotekeku wa kũgĩa na kĩhara ũkoragwo wĩ igũrũ. Weri kĩhara gĩaku gĩtaũragwo atĩa? Nĩ kĩa uko tondũ ũrĩa nduĩtwo onake arĩ na kĩhara. Riu miaka uri rathire na mbere ya kinya ndeje kona giki njuĩrĩ ni ciranjia gucoka na thutha mastairo ma ndejaga ndi mwanake ma box matingioka koguo thikũ ici niki ni ngũrũ tu. Utaniona mimi ni tajiri, imani yangu yanituma hivyo, ona bwana. Sasa mimi kipendelea hapa manake matajiri wengi nimeona wana kipara. Fara rĩrĩa nyonete mũndũ ena kĩhara ni ngoragwo na ruo rũingĩ ngoro mũno ndaririkana thĩna ũrĩa ndanagerera ndĩ wĩra Mombatha. Ni ndathire Mombatha ngĩikara kũu miaka 10 na miaka ya mbere ĩrĩ ndakorirwo na challenge ĩgĩthi gũthira mũno tondũ njuĩrĩ yakwa haha mbere yanjirie kũmunyũka ona ndathi gĩcagi ngaconoka tondũ nĩ andũ maugaga Mombatha nĩ raha. Rĩu ngwĩciria andũ meciragia ndĩna mũkingo no niĩ mũtũ wakwa tondũ wakĩte nginya akagĩa dandruff ndethũaga ũguo mũtu ũgaitĩka thĩ tarĩ gĩthĩi. Arĩa mamera ihara wĩ thĩinĩ wao marauga wĩra mũnene ũkoragwo arĩ gũtumberia mĩtwamu. O kiumia no nginyagia mũndũ athiĩ kinyothi njuĩrĩ yothe ĩng'ũrũtwo mũtwe wĩiganane. Sina tamani kunyolewa kata pia mimi, lakini siwezi nyolewa kata na niko na kipara. Na kwa hĩndĩ ndĩrecirĩtie ũrĩa ndĩngĩkĩhaka ndawa kĩage kuma biũ igĩtige gũtwara kinyothi tondũ no mũhaka ngĩenjwo rita rĩmwe harĩ wiki. No mũhaka nyenjwo every week, no mũhaka nyenjwo ĩni rĩu njuĩrĩ yakĩambata ũkatigwo gũkũ naona. Kuna challenge yote ambayo nimeipata mimi hakuna. Mimi naona ni sawa tu kipara. Tena kinakupa hadhi kubwa sana. Utaonekana wewe ni mzee zaidi kushinda ule mzee mwingine. Leo ni kiharo kia ndege. Etu kiharo kia ndege. Rĩngĩ. Ora ngĩrĩ gwaga hona mũtĩ gateretha. Kaunti ya Mombasa
turatungana na Kimani wa Kariuki muthuri ugite ngumu kumana na wira wake wa guthomithia athuri aria mena ihara njira cia kunina ihara ciao akiuga na kwi hindi ari na kihara no arauga kumana na ugi wake wa dawa cia unduire athondekire dawa ya kihara ikimuteithia kunina kihara giake kaimana na njuire riu ni meru na tondu nithomeire dawa cia mithemba yothe no ino ya kihara idea ya dawa ya kihara yokire thutha wa gukorwo ni mwenyewe ni affecto ngigia na reciria ria gwiciria makiria tondu ni ndiendete kihara ni kihara nikio ndamenete thiini wathe ndondu ndonda kiroko giothe ndokiraga ngambia kwirora gicicio-ini ngambia kwiuria gwikate ila ngeja kihara ngeja nguru tubiu kana ngekira ngobia nigetha ndikamenyekana ndina kihara tondu ndagithurite ndacenjanagia nginya mutumia ndangiamenyire ndina kihara tondu ndahakikisha ni ndeja nguru tu undu ndarenda ndire ndamenye tondu amenya riu ekwambia kuona ta higirio ni muthee mukuru aria anateithiriria kunina ihara makiuga giconoko na rimwe gutirikwo kana kwariririo uru matura-ini ni mamwe ma maria macungiririe gwikora magiethana na Kimani ona gutwika matietikagia mundu ari kugia kihara no githire tilia akanipaka kutoka Disemba mwaka jana mpaka saa hii naona kidogo kuna mabadiliko itakuwa but naendelea kujipaka niangalie kama sitakuja zote sitamea zote nitafurahi sana nikijiangalia naona tofauti kwa sababu waona kama hapa ndio kulikuwa kunaenda kabisa raundi nzima hapa kwa sababu sisi hiki para ni ya ukoo kuri kihara kingi kia veins cia thakame kwa gucera uria kwagiriire either hihi uhingite na ngobia kana miaka igakinya iriho veins cia thakame igaga gucera uria kwagiriire wongerera madini metagwo selenium mangiingiha njuire nyumba yaku ya njuire ikoragwo na njuire no ndiri na hinya wa gutheca ngothi na wa mihaka selenium kana maguta maya mena selenium nyingi makagia na hinya ma gutheca ngothi njuire ire kagia na hinya igatheca ngothi na igatuika ya kumira kuringana na ndagitari Rose John uria ni mutaramu wa mirire miega kuma mucii munene wa Nairobi arauga kuria irio itari na hinya wa guteithiriria mwiri ni umwe wa maria macungagiriria anake ethi kugia ihara maria nini kana ona airitu njuire ciao kumunyuka ndari uhoro wa njuire njari uhoro wa njuire ndwara na ngothi icio citwaranaga hamwe koguo stem cell icio ciothe cira depend na stem cell niki urahe stem cell ciaku ni urenda ugie na njuire njega no we urenda kuhaka maguta peke yake no ndĩreciria atiriri thiini kuhana atia so nundu wa kuria irio itari na irio thiini wa cio tugaga atiriri tirio iria ci thiini wa ciguru wa metha yaku kana tirio iria ci thani-ini yaku ni muoyo wa irio iria ci thani-ini yaku icio nicio ciguguturia atariirie ati kwi mithemba itiganite ya ihara na oho icungagiririo ni maundu matiganite no andu ingi mena kihara DNA ni 5% koguo 95% ya andu mena kihara matigirwo gukorwo na kio kana njuire gutwika ni kuri kihara kiria pio hau njuire ndirakura pio ona ingikwa ati njuire ndingikura no ni kuri kihara ya kwirehe nundu wa lifestyle ugakora njuire yake ndirakurere wagirire tondu immunity thi ni kwina nutrients mundu ucio atari then oho kundu kwirugari mundu ni enguraga na gwikuruta guku ni gutumaga nayo njuire yurore muno riu kunu gutumite andu magie na ihara ingi muno guku population ire nene muno na nikio nyendete nginya Mombatha kindu kia mbere kiria gituma nyende Mombatha ni gukorwo dawa kiria huthagira gia guthondeka dawa ni kiingi biu guku madini ma vitamin C, E, vitamin B1, B3, B5, B6, mineral, selenium, calcium and iron ni cio ira guteithiriria kumeria njuire kindu gia gatatu niki urekira njuire-ini yaku wagiro ni gwiciria niki urahe njuire yaku ni twikiraga chemical turi ta atumia na chemical ni affectite muno njuire citu no mundu agirirwo kuria irio iriku gutigirira njuire yake ina ugima mwega ona thengia wa kuhaka maguta icire ni twambe turute giko iki turite na irio iria itagirire na niho turahuthira detox kit no ni turi njugu mithemba mingi muno kana nuts mithemba mingi muno ino twitaga almond nuts ina kido gitagwo mineral twitaga copper Wana na copper ni irio imwe cia njuire okay kwina irio ingi cina copper but ino ina concentrated copper irio ici njithe ni tumaga njuire kure wega muno tondu kindu kia mbere cina muoyo tugire ni muoyo uria wi thiini wa irio ti kiwango kia irio ni muoyo uria wi thiini wake no na thengia wa maya mothe ti andu othe mathuire ihara kwi macionaga ikimaruta no thaka wa mwanya nangi iri njira ya kumaheithia gitio
namwe maugaga ihara nĩ igucagĩrĩria airĩtu ĩndĩ ndioĩ ũmocio. Yani anaposhika kichwa vizuri hivi lazima wewe utasikia zile feelings ziko juu zaidi. Mapenzi. Mimi vile naona inaanza kurudi, vile ndo najua kweli kuna dawa inaweza mea hiyo kipara, kwa sababu hata ilikuwa nikiangalia kwa wanamchezo naona kuna Runi pia alikuwa na kipara na inamea sana, nikashangaa yule anapata wapi dawa, ama ni pesa tu ya kununua ile dawa. Kuigua ati mundu ni ateithika wa kindu wa dawa iyo ni ehakana ni ateithika. Undu ucio ni undu ugenagia muno, tondu riu ana ungithi Facebook-ini yakwa message ikorwo ihurite ya andu thengio ni undu wa guteithika, ni undu wa kumera njuiri. Andu angi nao marahe ginya mbia tofauti na uria ndamanengerire dawa yakwa makanyongerera mbia bakanjira hii ni asante. Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga wabui. Rũgarũraga mũno rũkĩgiĩ ihara ndui kana hihi kwanyu nĩ kũrĩ andũ marĩ kĩhara. He mũirĩtu ũgwĩtwo Wangari wa Thuo anjĩra nĩ ekũnjĩra andũ arĩa othe mena ihara mwena wa Ng'enda Gatundu South, na akanjĩra ithe ũgwĩtwo Daniel Thuo na Nancy Nyathira niwe mamu wao na ciana ciao ciothe nĩ marera mohoro ma Inoro TV. No tara mũkĩũĩ o ta mũtugo mũthenya wa Juma nĩ ngoragwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu, thiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri cianyu twambe tũhũmũke oro hanini nĩ tũgũcokereria. Na tugicokereria kuri na wagagu Samburu thutha wa andu atatu kuragwo icagi-inĩ ithano ni aici a mahiũ. Goko Top Care Lands Kenya ni turiheanaga title o Saturday. Oho twina mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ipo utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Enege keno kinene atia ukira andu magoka gwaku mahingure nyumba yaku ya guikara utuikite radio. Riu kiroto giaku nigigukinyanira wagura buroti na Westhill Shelters Limited. Mena buroti mwena wa Thika o haha weteithie cia muigana wa 40/80 na marakwenderia na thogora wa 550 guku bara ni njaga kwina mai thitima thibitari mashukuru na makanitha. Buroti ici ciena ready title deeds na kuona buroti ici no o muthenya hatari marihi. Tuhorere thimu namba 0727 200 100 kana tucerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor room number L20. Westhill Shelters Limited, mucio waku wa wĩigithia ũtarĩ no cuke. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Migunda ndithiraga nigoro igiaga na riu turakurehera Joska Heritage Gardens guku ni Kagudo Road. Mugunda turakwenderia 500 na no urute deposit ya 200 icio ingi urihi oro kahora. Mugunda uyu we dagika 10 tu kuma Joska 50/100 na ni kundu kwina mai na thitima na kuihurite andu. Tucerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa.
mutumia ena ngwataniro njega na mwari mugaikara thi mugatereta na ndugakorwo ni kuhitukira nakwire hindi ciothe mboga waruga rä ambulance rä cirakuhitukirwo maĩ-inĩ mahehu nĩgetha angĩũrwo wacio rĩ ndũhegũthira. I feel it calling in something, but I think I'll just call it a day. Oh yes, Goko Top Care Lads Kenya ni twarugoria Title Special Saturday. Ogwone kugate ni turiheanaga title o Saturday kuri we ugurita mugonda na ithwe. Namo mathogora guku mumatinangie niguo gutigirira we ni we gwatira broti Goko Top Care. Ogwone guo kuri titles turiheanaga o Saturday. Oho twena mugoda juja wa 595 na Joska ni 395,000. Mugoda uyu tugwikireire gate tugacoka tugakoirigira wega na wambuka na ngirigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera ruiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oithia. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Weka hata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale. Mbeka. Mike. Nicha wese kulunga na maisha makwa mafuki zekani. Waiki ndonese. Beta na kuwende hapo. Nakwendeze kuvivuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Oregi nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ President William Ruto ararega mĩtambo ya commission ya ithurano na mĩhaka ĩhingũrwo tondũ nĩoĩ waganu ũrĩa watabanirio gĩthurano gĩkinyo na nĩ kumbũranio. Akĩarĩria mũingĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, Odinga anyitĩrĩire atĩ mũbango wa gũtabania mĩrũrũngano nĩ njĩra ĩrĩa ngwatanĩro ĩno ĩthugundĩte kũgitĩra ũhotani wayo. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance macoketie ndũmĩrĩri yao ya kũng'athĩria thirikari mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri rita rĩrĩ makĩũmba kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa mathiĩte na mbere na kwagithĩria kĩene moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Kama wewe unajua kama ulishinda, unaogopa nini? Kama ulishinda unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo, fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Open the saba. Open the saba. Batuni ya Azimio enyitĩrĩire atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yatugirwo no hotani ĩterĩgĩrĩire nĩ commission ya ithurano na mĩhaka na nĩkĩo ĩremereirwo nĩ wĩra wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kũhoroheria a Kenya mũrigo wa mũtũrĩre torĩa yeranĩire hĩndĩ ya kampeini. You cannot adulterate higher education. Uwezi kunyima watoto wa Kenya elimu. Safari hii baba alikuwa amepanga kwamba kutoka form 1 mpaka form 4 watoto walikuwa wanasoma bure. Sisi tunawaambia tukiwa hapa, pesa ya Kenya itatumika kuajiri madaktari, kuajiri walimu na kuajiri hawa vijana wetu, na sio kwa watu wachache. Sisi kama Wakenya hatutaruhusu kunyanyaswa tena. Marĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maraugire atĩ mĩkana ya mĩrũrũngano no mũbango wa kũmatururia nĩguo morwo nĩ cioneki na mĩtaratara ya ũkũria ĩrĩa marĩire na makoretwo makĩũria a Kenya matikarike magerio-inĩ ma mĩrũrũngano ĩno torĩa thugundĩtwo nĩ mũng'ethanĩro. Wameondoa support na sasa wanataka kuinua
thutha wa gũtwara ndũmĩrĩri ya kũng'ethanĩra na thirikari kaunti-inĩ ya Kakamega, ngwatanĩro ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtwara ndũmĩrĩri o ĩno mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Andũ atatũ nĩ moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ya aici a mahiũ mwena wa Pora kaunti-inĩ ya Samburu, arĩa nĩ hamwe na cibũ wa itũra rĩu Loja Letulai. Njũragano ici ciũkĩte o rĩrĩ birigiceni ya gũtwarithia na mbere watho wa kwaga kuuma nja ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ thirikari ĩtwarithĩtio na mbere mwena ũcio. Julius Kareithi wa Mũnene ena riboti ĩno makĩria. Tharĩkĩra cia aici a mahiũ Samburu irakĩrĩria o gwa kĩathengia mũngũrũrio wa kwĩtana na aici aya ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Ũtukũ wa gũkĩa Jumamothi nĩrĩo ekinaĩ matabanĩtie tharĩkĩra kũrĩ icagi ithano na gacagaca-inĩ cia kũiya mahiũ maratharĩkĩra na kũratha andũ atatũ, gatagatĩ kao arĩ cibũ wa itũra rĩa Pora na gũcoka gwĩthara na mahiũ. Nataka kusema na Rais Ruto na Waziri Kindiki, ni nini tunangoja? Mnasema disarmament, hatuoni. Kila mtu anapigwa hapa, askari anapigwa, wiki mzima tunauawa. Mpaka hata chief leo anauawa na raia wengine na NPR. Sasa ni nini ambayo mnatungoja? Watu wetu hawana silaha kwa upande hii na tunachinjwa kama mbuzi. Mpaka viongozi, mpaka askari yako. Sasa ni nini unangoja? Tharĩkĩra ici icũngĩrĩirie thama ya aikari kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra tharĩkĩra makĩria, aikari magĩkaĩra thirikari kũhanyũka na mĩtũkĩ nĩguo kũhukia aici aya. Ambaye Pura saa hii hakuna mtu anaishi. Tumetoroka tukakuja saidi hii ya juu. Pokota hao wametupata tangu jana, mliona vile wamevamia jeshi kwa hii ngozi ya Chachunai. Askari walipata majeraha, hatujui kama wamekufa. Leo asubuhi vijana wale walikuja kuangalia mahindi kwa maboma vile watu wametoroka jana, ndio wamepamiwa. Ũici wa mahiũ nĩguo ũrerĩkana gũcũngĩrĩrio hagũkua ũgitĩri mwena ũyũ, kũrĩa thirikari ĩragathĩkire watho wa kwaga kuuma nja kuma hwaĩ-inĩ nginyagia rũcinĩ. Wakati tuliona serikali KDF alikuja, tukasema asante Mungu sasa imetukumbuka. Ndio jana wamepigwa. Leo asubuhi ndio chief wetu ameuawa. Sina chief na ameuliwa akiwa na uniform, full uniform. Kwa hivyo tunaambia serikali wajaribu sasa kuhakikisha kwamba wanapigana na serikali nyingine, sababu hii watu ni kama wanaonyesha nyinyi kwamba ni serikali wako na nguvu kuliko nyinyi. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte o rĩrĩ minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki acerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwambĩka birigiceni ya kũrutũrũra mĩkoreno gatagatĩ ka mũingĩ na gũtunya arĩa megwatĩire matharaita mao mũgarũ na watho. Mimi naomba kama Mkenya, kama kuna kile ambayo utasema utafanya kuja kusaidia Wasamburu, hebu jaribu leo ufanye kazi yako ambaye nilikupa kura yangu ya kutosha na nikachagua serikali yako, pia umechagua Kindiki. Jaribu vizuri sana ufanye kazi leo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Arĩmi a maembe kuma kaunti ya Murang'a nĩ mariũkĩirio mwĩhoko nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩa ĩmetheire thoko ya matunda mao kĩganda-inĩ gĩa Kelvian rungu rwa mũbango wa thirikari kũnyitanĩra na kambuni kĩũmbe. Ũiguano ũrĩa wĩkĩranĩirwo ngirimiti gatagatĩ ka kĩganda gĩkĩ na thirikari ya Murang'a, arĩmi maragũrĩrwo maembe ciringi 16 harĩ oro kiro kuma ciringi 4 iria maratũire mendagia na hau kabere. Miaka yothe ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mbica mĩgũnda-inĩ ya arĩmi arĩa makũragia maembe matũra-inĩ ma mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Matunda maya makĩũrĩra mĩgũnda-inĩ nĩ kwaga thoko, na ona rĩrĩa mona mũgũri ũgakorwo ũrĩ thogora wa igoto. Nĩ tũrakinyĩte tũgate mwĩhoko na maembe, ona nginyagia arĩmi aingĩ makambĩrĩria kũmatemenga nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. No rĩu kwambĩrĩria kĩmera kĩa mwaka ũyũ, rũgano rwa arĩmi aya nĩ rwambĩrĩirie kũgarũrũka thutha wa thirikari ya kaunti kwarĩra mũbango wa kũmethera thoko. As a county, nĩke strategically tujiposition ta twĩ county ikũragia maembe na tũkona handũ ha gwĩthondekera kĩganda kĩgĩe na corruption, mbeca cia mũingĩ ciũre.
kaba gupartner na private sector. Rungu rwa mubango uyu wa thirikari kunyitanira na kambuni kiumbe arimi mateithĩtio kunyitana na marĩ hamwe magetherwo thoko ya maembe kĩganda-inĩ gĩa Kevian ĩrĩa ĩrĩ Thika. Twina ruhonge turathondekire cooperative itagwo rwa Murang'a, iyo nĩ ĩracokanĩria arimi na ĩkarehe maembe gũkũ Thika kwa Kevian Limited. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũnyitanĩte ta rwa Murang'a, maembe maitũ kũringana na tũrambĩrĩirie kĩmera gĩkĩ nĩ tuonete nĩ tũgũteithĩka nĩ tondũ ona marĩa tũraiguaga nĩ megũitĩka matinaitĩka nĩ tondũ nĩ tũrehete thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ gĩa Kevian na marĩa mangĩ tũgatwara kũrĩa Samburu. Wĩiguano-inĩ ũrĩa wĩkĩranĩirwo ngirimiti nĩ gavana Irũngũ Kang'ata na ũrũgamĩrĩri wa Kevian, arĩmi marĩgũragĩrwo maembe na thogora wa ciringi 16 harĩ oro kiro, ũndũ ũrĩa matarĩ ona makoma makarota ũkĩhanĩka. Maembe ma Murang'a mbere-inĩ nĩ kũra maroraga na rĩmwe magũrwo makagũrwo ciringi 4, rĩu thaa ici nĩ tũiguithaniria no mamoyaga na ciringi 16 o kiro. Ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ nĩ ũkenetio nĩ ũiguano ũyũ makiuga na thengia wa gũkorwo makuhĩrĩirie Murang'a maratũire mageraga maembe kũndũ kũraihu ta gĩcũa-inĩ. Na maembe macio makoretwo mategũka gũkũ, marĩa makoretwo magĩkinya gũkũ mũno nĩ maembe makuma Mpeketoni na kũrĩa Lamu, na ũngĩbara cycle kana ũkũringana na imera cia maembe mambagĩrĩria na kũrĩa kĩanda maoka kũrekerera na gũkũ igũrũ. Kũringana na gavana Kang'ata, tabarĩra no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ kũrĩ mũrĩmi wa Murang'a, akiuga nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩmi a indo ciothe nĩ magunĩka. Tũrĩ na another agenda ĩgiĩ arĩmi a iria, no andũ aingĩ iria makona kũu rũgũrũ. Ica ikuhĩ tũkwanville subsidy program no tũranjĩrĩirie na maembe na tũrahĩtũkia mbeca iria tũgũkorwo tũkĩhe arĩmi aitũ cita subsidy nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twa encourage gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, na no wega ngwete atĩ arĩmi aitũ tũramagĩrĩra maembe mĩgũnda-inĩ yao tũtekũmarĩhia. Mũbango-inĩ oro ũyũ arĩmi nĩ megũthomithio ũrĩa mangĩandandũra ũrĩmi ũyũ na kũruta matunda ma gĩkĩro kĩa igũrũ na marendeka thoko-inĩ. Tũcoke kũrĩ arĩmi tũmanengere kĩndũ gĩgwĩtwo extension services cia kũmathomithia ũrĩa mũtĩ wa maembe ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerera kiro, tondũ mũrĩmi we arabatara o gũkorwo akĩonio, tondũ we nĩwe mwene mũgũnda, gũtirĩ thirikari ĩna mũgũnda wa gũthiĩ kũrĩmĩra mũrĩmi maembe. Maingĩ ma matũra marĩa marimagwo maembe gũkũ Murang'a nĩ marĩa maraga mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩmagwo kuo, na nĩkĩo thirikari ya kaunti yambĩte kũmeciria nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia na kũmaruta ithabu-inĩ rĩa gũikaraga hĩndĩ ciothe metereire gũtwarĩrwo ũteithio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Arũgamĩrĩri a cukuru itanyihĩire 250 cia kothi cia moko nĩ magomanĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ cukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia ũrĩmi kwarĩra mũtaratara mwandandũku wa mathomo maya kũhe mĩeke mĩingĩ arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ kuona mawĩra. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcokanĩrĩria mendekithia ma kothi cia moko marĩa maroneka ta mareyũkĩrĩria. Maureen wa Ndwati ena riboti ĩno. Anyiti itemi na arũgamĩrĩri a mathomo ma kothi cia moko nĩ macemanirie kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũgacĩrithia mathomo ma kothi ici na kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ. Na rĩu nĩ twa enrich TVET na kuongerera areas of specialization iria mũngĩthoma, na tũtirenda kothi iria ndaihu, tũramũhe kothi kũringana na wendi waku na ũhoti waku, na gũtirĩ mwana tũrenda. Ithuĩ ta TVET ona ũrĩa ũnyitĩte gũtirĩ mũndũ tũregete. Watho wa thukuru cia TVET wa mwaka wa 2013 nĩ wĩtĩkĩrĩtie honge cia thukuru ici kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhingia mabataro ma kũrĩa thukuru ici irĩ nĩguo kũrũnga na gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩho ĩrĩa ĩratũma mathomo ma thukuru-inĩ ici macoke na thutha. This approach ĩno-rĩ yũkĩte-rĩ ĩroka approach njega ya kĩndũ practical kĩngĩhota gũteithĩrĩria ciana citũ, cingĩhota gũteithĩrĩria aciari aitũ, cingĩhota gũteithĩrĩria market itũ nĩgetha mami understand wega na mamĩigue. Nĩ makenereire ikinya rĩrĩ makiuga arutwo nĩ mekũgunĩka hanene kũhotithia makiri ma arutwo arĩa mathomagĩra kothi itiganĩte kuona mawĩra marĩa maratwarana na mahinda, kuona namba nene ya athomi marekagĩrĩria matarĩ mawĩra ma kothi iria mathomeire. Tondũ rĩa tũramathomithia tiguo market ĩhana. Ũguo nĩ tũrenda tũrore mũtaratara ũcio tũũcenjie nĩgetha makĩrĩkia thukuru
mundu ucio no hote kuingira market-ini na arute wira kuringana na teknology haria kinyete. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Ndwati. Ngwatanĩro ya arutani atumia nĩyo KEWATO nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũheaga arutani atumia ngombo na gĩcunjĩ kĩa 2% harĩ marĩhi ma njoherera. KEWATO manyitanĩire na kambuni ya kũheana motungata ma insurance ya Direct Line ningĩ nĩ ĩrugũrĩtie mĩbango ĩngĩ ĩrĩa nĩ hamwe na kũhe arutani macini cia laptops ĩrĩa handũ ha gũkua mabuku marĩthomithagia kũgerera macini ciao na insurance ya kũrũgamĩrĩra motungata mao ma ũgima wa mwĩrĩ. Wanjikũ wa Kĩmanini wohari ripoti ino. Nĩ igongona rĩa ngwatanĩro ya arutani atumia ĩrĩa yombirwo mwaka-inĩ wa 2017 na gũkinyĩria rĩu ĩrĩ na amemba 45. Ngwatanĩro ĩno rĩu nĩ hotete kwambĩrĩria mũbango wa gũkombithania mbeca ũrĩa marugũrĩtie ũmũthĩ cukuru-inĩ wa mathomo ma insurance gũkũ Nairobi. We have been thinking about how to raise the standards of women, teachers and of course KEWATO members who are men. It has been a journey of 17 years. The services that we are launching today are actually touching on our members. Picture this. Our members can take a loan from KEWATO, the microfinance. Kana agathie agakomba loan agikorwo ni akuhota high copy slip yake ni kumwitikiria agathie agakomba loan na ithuĩ loan rwitũ tũraheana na 2% from 1.5 to 2%. Rĩu mwarimu ni akũrĩha comfortably. Oho nĩ rugũrĩtie mũbango wa kũheaga arutani macini cia laptops iria igũteithĩrĩria kũnyihia ũhũthĩri wa maratathi makinyitanĩra na rũhonge rwa mũtaratara wa gĩthomo gwĩkĩra mabuku mamwe mũtambo-inĩ nĩguo arutani magathomithagia kuma mũtambo-inĩ ũcio. College book nĩyo ĩtĩkĩrĩtio ni KICD. So mabuku mau nĩ 104 books already digitalized marĩ thĩinĩ wa computer. Wa laptop ĩyo. Ningĩ laptop ĩyo ĩrĩ na maũndũ ma TSC. Ũrĩa mathiaga cyber gũthiĩ kũihũria maũndũ marĩa marendwo nĩ TSC. Ĩno laptop already ĩna online services cia TSC akorwo nĩ transfer. Amemba arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩ matarĩirio bata wa kũingĩra mũbango-inĩ wa kũmarũgamĩrĩra rĩrĩa magĩa na mĩtino. Nĩgetha tũmanyitĩrĩre ũhoro wĩgiĩ insurance kana ũhoro wa mitino ya barabara kana hĩndĩ mangĩkorwo na mutino makiruta wĩra ũrĩa marutaga nĩ tũĩ arimũ aingĩ na kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ mathiaga thukuru rĩngĩ na boda kana rĩngĩ magũrũ. Insurance ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ona ũgĩa na mutino thaa 8 rĩu nĩ thaa cigana nĩ thaa 7 ũgĩa na mutino hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgũkabĩte tondũ warĩha immediately nĩguo kũheo cover. Gĩkorwo no aringwo agĩa na mutino aringwo na akue family ni kuheo 150. Hari option ithano kuria iyo ya ngiri kuria 2,305 ugathie nginya 7,000. KEWATO inyitanĩire na kambuni ya kũheana motungata ma insurance ya Direct Line hari kũrehe mũbango wa kũrũgamĩrĩra motungata maya. Ramahũra njeki ũndũ wĩgiĩ atĩ mangĩrĩha 1,000 thĩinĩ wa mwaka mũgima mũndũ akorwo na mutino wa barabara kana akorwo ni agũthwo ni boda kana akorwo ni atihio agĩthiĩ thukuru kana ona akĩruta wĩra gwake mũciĩ agĩe na mutino o wothe ithuĩ nĩ tũgũka na tũhote kũmũhe nginya milioni 1 kũringana na insurance ĩrĩa agũrĩte na ndũkũhotara gũthiĩ handũ ũrabatara ũkorwo wĩna thimũ na thimũ yaku ona okorwo nĩ mlika mwizi nĩ ũkũhihinya *487# na uthie ushagure insurance option number 4 na washagura insurance ni uthie step ciothe ci how thĩinĩ wa thimũ o rĩo thiaga na ũtũmagĩra mũndũ mbeca no guo gũthie ũrĩa thimũ ĩgũkũ guide ũrĩhe ciringi 1,000 na warĩha ciringi 1,000 nĩ gũkorwo kavĩtwo up to milioni 1. Kambuni ya Direct Line iheanĩte motungata mayo kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmanini. Na tũgĩcokereria kanjo ya kũramata ũndũire na taranda kwanjĩrĩria mũtaratara wa kũhukia ikundi cia ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Goko Top Care Lands Kenya ni tũreheanaga taito o Saturday. Oho twena mũgũnda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only.
Silver Seed Properties runi makureheire Victory Gardens Phase 2 Matu area no dagika 20 kuma Matu Town negukurite na gikiro kia iguru na neighbors niwe metereire kwena maina thitima na teri ni mutune brotishi iriganetie na mathukuru makanitha na thibitari ya Masinga level 4 brotishi no shiringi 150 hamwe na title deed no urihe deposit ya shiringi 70 balance urihe na meriena tukoragwo Thika Town Thika Bazaar Building Horadimo 0711-082-223 Silver Seed Properties, a name you can trust. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Kunewe wigithetie na izwe Makutano Phase 1 Victory Gardens Ushindi Gardens Kangundo Road Matu na Malindi. Title deed Nenyumu Mweri Nyamach Gera title Rere Dagma Mena Mega title issuance na site visit ne Makutano Prime Gardens Phase 2 Okana moyithia murata muthenyo oyo kwena afaya buroti transport na launch ne free Horadimo 0740-888-111 Kanam 0740-888-222 Dagmalans, we promise we deliver. Negotiate tikana korie Dagma makena title Wadiku. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deed wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora. Ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho, daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nituthiete oro wega tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati ikundi iria ciandikithitio rungu rwa iburi ria unduire na mitugo ya nduriri ni ithuthuririo niguo iria ikurikana na guthomithia unduire muhetoke ni mahinda citeanirio. Mwikariri giti wa unduire taranda na maundu ma tene Captain Kongo wa Muigai niwe ugite ikundi ciothe ciegemaine na unduire wa nduriri ni iguthurimwo. Akiaria hindi ya kwamukira na kumenyithania atongoria aria marathurirwo kuma ikundi cia kiama kaunti-ini ya Kiambu, uria niwe muikariri giti wa unduire taranda na maundu ma unduire Captain Kongo wa Muigai ni ugite ikundi ciothe ciitanagia na kwandikithio rungu rwa unduire wa nduriri ni iguthurimwo weru. Tugerie kwa twambe tucokaniririe bururi turehe urumwe turehe thayu tucokie mitugo tucokie ruwi mukaro na gutiri andu matari mitugo yao. Kila kabila iko na mila zake na mila zote ni mzuri, iria itari njega nitugugithengia no tiria tukwirwo ni athungu
nä iria ithuä tå kuona ti njega. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa ikundi ingĩ kwĩyũmba matũũra-inĩ na gũkorwo igĩthomithania mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda na gũkorwo makĩhĩtithia mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire wao. Gũturĩria itu rĩa wega na nĩgetha mũthamaki mwega kũgĩe na kĩmera, nyamũ cia gĩthaka ona nyamũ cia mĩciĩ ona andũ aku Ngai witũ matikagĩa na ng'aragu hĩndĩ ĩngĩ, na ithuĩ maya mahinga no tũgũkwambararia tũkiuga thai thathaia Ngai thai. Hakĩrĩ ũguo, athuri a Gĩkũyũ makiuga marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga mĩtugo ya andũ ethĩ na kũmathomithia na mũhiano. Gũkũ atongoria a kĩama kĩa makuma kaunti ya Kiambu makĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhukia wendia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio. Tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũhĩngĩcĩte mũno bũrũri ũyũ witũ nĩ mĩtugo. Tukosamĩra ciana citũ igatuĩka cia kũnyua njohi, igatuĩka cia kũnyua ndawa cia kũrebia, airĩtu itũ magatuĩka nĩ andũ a kwĩhumba ta menjaga, anake itũ ũkaigua kũrĩ marahikia anake arĩa angĩ, airĩtu kũrĩ marahikia airĩtu arĩa angĩ. Maũndũ macio mothe mokaga tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũndũire witũ. Igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kaunti ya Kiambu wa kĩama ũrĩa umĩte sub-kaunti-inĩ ya Kikuyu Shamte Munywa, athuri maugĩte nĩ mekũnyitanĩra gũcokia rũĩ mũkaro na kwarahũra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũnyitĩrĩrwo na kũnyitwo itemi nĩ athuri matũũra-inĩ. Ikundi ciothe okorwo nĩ kĩama kĩna Gĩkũyũ, okorwo nĩ kĩa Jaruo, okorwo nĩ gĩa Kalenjin, twario rwario rũmwe atĩ ũrĩa mekaga tene manjie gwĩka. Na ithuĩ ũrĩa twĩkaga andũ othe nĩ ahingũrĩre gũka kĩama-inĩ na tũnyitĩrĩre ciana ciitũ. Harĩ maũndũ megiĩ gũtũgĩria ũndũire, athuri aya makĩũria mũingĩ kũrũmĩrĩra ikundi iria irarutana mĩtugo ĩrĩa mĩtĩkĩrie na gũteanĩria ikundi ingĩ iria irathomithania mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda na ĩrĩa ĩrareganwo nayo nĩ thirikari. Atongoria aya arĩa mathurĩtwo nĩ athuri a kĩama kuma o sub-county ciothe cia kaunti ya Kiambu matanyĩtwo kũingĩrio wabici mweri-inĩ wa gatatũ. Oiguo nĩ athuri othe Kenya ng'ima to Kiambu wiki thai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Rere thirikari ithiĩte na mbere kũhĩtana na wendia wa njohi ĩtakinyanĩire ikĩro. Mũmbunge wa Murang'a nĩ agĩte na gĩikaro na ene irabu, maabitha a wathani wa matũũra hamwe na bodi ĩrĩa ĩheanaga marũa ma irabu kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthi aratarĩria mũcemanio-inĩ ũyũ, maiguanĩire kweheria irabu iria ciothe ikoragwo matũũra-inĩ itigwo cia mataũni-inĩ cika. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ wũingĩ wa irabu nginya matũũra-inĩ, gwata njohi cia ibango kũndũ kũmwe na kũmwe. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge Mĩrĩ wa Maua gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya na ene irabu, macibũ na anini ao hamwe na maabitha angĩ ũgitĩri. Survey ĩrĩa twekĩte 2017 Central Region nĩ ithuĩ twatongorete thĩinĩ wa njohi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No he survey ingĩ tũrekire last year na nĩ kũrĩkĩrĩria ĩrarĩkĩrio na maybe yaumana nĩ kuma mbere ya mweri wa kana ũguo nĩ tũkuona harĩa tũrĩ ũmũthĩ. No ũndũ njũĩ nĩ atĩ wĩra nĩ ũrutĩtwo mũno nĩ atongoria arĩa athure na the administration officers, na kũringana na ũrĩa tũrona nĩ atĩ mũno ũhoro wa njohi tugaga cia icagi-inĩ kana illicit brews nĩ ithĩtie thĩ mũno. Muoroto wa mũcemanio ũyũ nĩ kũiguanĩra atĩ irabu ciothe iria ikoragwo matũũra-inĩ nĩ ikũninwo, itigio tu iria ikoragwo taũni-inĩ nene, nĩguo kũhũrana na ũnyui mũũru wa njohi ũrĩa ũgũmĩire athuri, anake nginya atumia kũmwe. Na koguo nĩ tũcirĩte ona kũrĩa bunge nĩ tũrathondekire caucus ya kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria thirikari tũhũrane na ũhoro ũyũ. Ta sub-county ya Murang'a South nĩ tũrenda kuga nĩ wega irabu ciĩngute na kũrĩa mĩciĩ-inĩ na kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa tũraciarĩra na tũrarerera ciana, nĩgetha njohi ĩno yothe wona yacoka thĩinĩ wa mataũni nĩ tũgũkorwo tũteithĩrĩirie ngao kana administration o ũndũ ũmwe na National Police Service, nĩgetha mahote kũhũrana na arĩa marendia counterfeit na mahote kũhũrana na arĩa marahingũra mathaa matagĩrĩire. Sasa hivi ukienda vijijini utapata kwamba kila mahali ukitoka kwa nyumba mita hatua 3 ama hatua 5 unapata kwamba kuna baa.
Na ndio maana sisi tumekubaliana na viongozi wetu kwamba sasa zile baa zote ambazo ziko kule vijijini lazima zihamishwe, na ikiwezekana zipelekwe in designated areas in towns and markets, because now we cannot have a situation whereby we are having bars right in the villages. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga ũheani wa marũa ma irabu kaunti-inĩ ĩno ĩkiuga ũndũ ũyũ no ũkinyanĩre. Especially in our region, we have engaged with all governors na nĩtũrona nĩ maranyita ũhoro ũyũ na kinyi mũno, o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa angĩ athure ta mheshimiwa, na nĩtũrona ũndũ ũcio nĩkĩo ũrona tarĩu gĩikaro gĩkĩ kĩbangĩtwo, na nĩgetha twĩre andũ a bar now what is expected of them. Na hĩndĩ ĩno tũramĩra hatirĩ itherũ, nĩ mũndũ aruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, korwo ti ũguo ethe biathara ĩngĩ. No na namba nene ya irabu ĩkĩnyihagio, ene nduka cia kwendia ndawa na arĩa makoretwo makĩendia ndawa irarebia andũ merĩtwo nĩ nginyagia moerwo ikinya. Rĩrĩa irabu ciaingĩha handũ hamwe, ũcio nĩ thĩna, tondũ o mũndũ arendaga kũhingũra tene nĩguo one kanyamũ, na koguo ona ciahota gũcicontrol ũrĩa mũnene kana mũnini wa mũnene wa bũrũri araugire Rigathĩ Gachagua, o buroti ĩkorwo na kĩrabu kĩmwe nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Tũraiga ithuĩ twĩrĩte gũsapoti thirikari kũensure nĩ twa njohi iria njũru andũ a aba marareherwo nĩ itirĩ kuo, tondũ ciarehwo rĩ andũ aba nĩo marambũrĩa mote nĩ marendia njohi njũru, no korwo nĩ manufacturers nĩ maensure nĩ mathondeka kĩndũ, they comply with they don't give us the counterfeit, wameripia ushuru na kila kitu. Murang'a ĩrĩ na irabu itanyihĩire ngiri inya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa marĩhi ma igoti kũgerera njĩra itiganĩte makĩhũthĩra nenda, njĩra cia thimũ o ũndũ ũmwe na bengi nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mbeca irorera hĩndĩ ya ũngania wa magoti. Minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya Kirinyaga Jacqueline Njogu augĩte marathiĩ magĩthomithagia onjoria bata wa kũrĩha igoti nĩguo kũmakinyĩria ũtungata na njĩra hũthũ. Kũringana na mũtari wa mathabu ma thirikari kaunti-inĩ ĩno yũnganagia gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa magoti. Boni wa thuku eno horo makiria. Nĩ kambĩini ya gũthomithia mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria onjoria bata wa kũrĩhaga magoti o ũndũ ũmwe na njĩra cia ũngania wa igoti rĩrĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ta thimũ na bengi handũ ha mbeca baribari. Kambĩini ĩno ĩgĩtongorio nĩ minista othe hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga. Ũmũthĩ twĩna mawaziri othe a kaunti na chief officers othe a county tondu tuma na sensitization ya kwira aikari ya Kirinyaga ni magĩrĩrwo nĩ kũrĩha taxes na kana trade licenses ciao o kũrĩa marĩ nigetha thirikari ikorwo ĩkĩhota kũngania taxes na nigetha tubote kuletera andu maendeleo mashinani. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno minista wa kĩgĩna Jacqueline Njogu augĩte atĩ no marathiĩ na mbere magĩthomithagia onjoria gwĩtĩkĩra kũrĩha magoti ũrĩa kwagĩrĩire na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kũrĩa ningĩ marugũrĩtie mũbango wa kũrĩha na njĩra ya thimũ na bengi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩgĩna kĩrora. Andũ nĩ makoretwo mena concern atĩ mbeca iria marĩhaga through cash payment itikinyagĩra county government, na nĩkĩo tũrama introduce an e-platform ĩrĩa andũ othe marĩhe mbeca ciao through paybill and na through banks nigetha directly ikaingira account-inĩ cia county government na tuka encourage andũ matikarive cash tondu twina paybill ĩrĩa ĩ operational. Njogu ongereire atĩ onjoria mangĩtĩkĩra kũrĩha magoti wega, ũndũ ũyũ nĩ ũrĩhotithagia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũheana ũtungata wa ũthii wa na mbere na ũrĩa wagĩrĩire, na ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kũhinyĩrĩria ene irabu kũrĩha magoti, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhotete kũngania ciringi mirioni 40. Na tuka encourage andũ arĩa mothe mararan biashara ya kirabu merutire marive ushuru tondu no ona mono marenda services ya county, no marenda tauni korwo itheru, no marenda gukorwo na mathibitari makorwo na dawa na njĩra igakorwo injega. Koguo bandu ba kugucania na nituramenya andu mena push and pull na mone marathie nginya igoti-inĩ gutugirĩrĩria tutikonganie taxes, no turamoria na gĩtĩo mamenye ati kũrĩha taxes ni kwĩrutĩra na ni tukilipa ushuru sisi wote tunajitegemea. Mwena-inĩ wake minista wa mĩgũnda Reverend Samuel Kajobe augĩte atĩ kũrĩ ene mĩgũnda matakoretwo makĩrĩha marĩhi ma mĩgũnda na marutĩire mũkana wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. Mũndũ ũrate gũ comply ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa beano rĩa up to 31st of March rĩu nĩ gũkorwo na ũgwati mũnene mũno tondu nĩ tũkũ repossess plot ĩyo yake
na yukenengero mundu angibota kuribaga. Kuratuika ena irabu ni gatagati karia makoretwo makiurira kuriha marua ma wira. Minister wa Mbeũ Njĩthĩ Dennis Muciemi augite ati no marathie na mbere na kuhitana nao na no nginyagia mundu wothe arumirire watho wa kuriha magoti. Na antu kuya gikaro niga twa certain whether kirabu giaku ni kieru kana ni gia oparitaga kuma 2019. So nduka muthako ucio ni wa kugeria kuevade tax na ni twina information iyo yonde. So no tugerie kumwira mutigacenjie irabu cianyu tondu tika turamubinyiriria bisu ciothe ciongano ni ngabana itwa Kirinya ni cia maendeleo mitu guko Kirinyaga twakirwo kambro tene murona bamusakuthi tubewe mai tubewe ndawa na sini okuria wa bururi. Ni kambini iria itwaritwo matura-ini mothe kaunti-ini ino ya Kirinyaga riu ritana ria gavana wa iguru ria urihi wa magoti rikionekana guciara matunda. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na tugicokereria President Uhuru Kenyatta kurugamirira ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Africa ithurano-ini cia Nigeria. Huko Top Care Lads Kenya ni turiheanaga title on Saturday. Twina mugoda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Fresh episodes now available on View Sasa. Where? In Asali Chungu. Ni yule. Mnamwona? Madhari ni baba umetoka. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Oregire twacokereria tugithi na mbere ni ati First Lady Rachel Ruto manyitanire na First Lady wa bũrũri wa America Jill Biden ni macereire gikundi kia atumia a Women for Peace mwena wa Kibera guthurima umithio wa ciama cia ngumbato iria ciekireirwo ni atumia aya. Mutaratara uyu uria ukoragwo wikireirwo ni First Lady Rachel Ruto na uria ukinyaneire kaunti-ini 39 hari 47 wotete kuhura njeki atumia matanyiheire 150 aria mari ikundi-ini itanyiheire 11,000 na kuhorania mbeca itanyiheire bilioni 2.5 o mweri. Jill ageire na kanya ga kuingirana na ikundi ici na kumagarithia na borithi wa America na kumagaritio ni bũrũri wa America Margaret Whitman hamwe na minister wa You've found a way to do your own banking system, which is pretty incredible, Rachel. Thank you. So I love to see, I'd love to hear what some of you are doing, with the money that you're getting from the table banking. And it's pretty ingenious that women found a way to support other women, to lift them up and to increase economic prosperity for the families, right? It's not just for you. You do it to support your families. We really had challenges with the women meeting because when they said that people could not meet, then our women could not meet. But we thank God that we've been able to overcome that, and today God has given us a platform to change the lives of women, because when they borrow this money on the table, they are able to do enterprises. We know that many other times women do not have collateral to go to the commercial banks to borrow money, because the collaterals that the women would really have maybe would be title deeds and things like that. But in the African culture, we know that really women do not own land. But we thank God because things are changing in the 21st century. Mihango ya gutara kura githurano-ini kinene gia bũrũri wa Nigeria ni yambĩrĩirie. Mamirioni ma andu marokire ceceni-ini cia gũikiria kura rũro rũgĩtema na gũtirĩ icanjama o ciothe ciandĩkithĩtio o tiga ceceni ĩmwe kũhingũrwo icereirwo na ahũranĩri iturwa imwe gũkorwo na nganja na ikĩro cia maratathi ma ithurano. Ujumbe wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika ũrĩa ũratongorio ni President Uhuru Kenyatta ugĩte atĩ mihango ya ũikia wa kura itabanĩtio na njĩra ĩna thayũ na uroria andu makorwo na wetereri. Komishoni ya ithurano ĩgĩtabania mihango ya gũtara kura nĩguo mũhotani anĩrĩrwo. Win election is not as easy as people think.
is a burden because you're going to hold the people's trust. The only thing I would like to say is that I would like to see an improvement on the quality of the ballot papers. To me, they look so ordinary. Na hau niho tugutirira mohoro maitu ma umuthi ma inoro thaa ithatu ugia na kiumia kiega ngakwendithiria utuku mwega na wikendi njega mcemania kiumia giukite ngai atukinyaniria nititagwo Jambi wa Njau mutauri tu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia.